Thikoni ya 14 ni ya ikorwo igitiruka mweri wa 10 mwaka wa 2023 anitanya riakwa ati we ukiri mwega no githeke haria hothe ukiri nie na nie ni ndagioka nigetha ngumenyithie maria magitinda makihanika guku bururi-ini nja wa itoka cia bururi ona mibira-ini gitu kana iharo-ini citu nie getka boy wa jao no bere diary adobe wa mukire mamwe wa maria tugikuhaririirie na mamwe wa maria tukuhaririirie ni ati President William Ruto kugathiriria mbiraru ni undu wa wiheni wao akugitira mihaka ya Kenya. I'm being called that my people's houses are being demolished. When I asked, I was told there was court order. What court order? Atongoria kuma county ya Machakos ukomithia umumori uri urathie na mbere mwena wa Portland makiuga ni wara wa thirikari wa kuigata aikari na gwigwatira migunda. Wafici ya mutongoria wa thitango cia muingi kwambika uthuthuria wa wakili Brian Mwenda anathuthaini kumuthitanga. Hizi pombe alamu zimetumaliza by the way. But saizi tunashukuru juu hiyo maneno ni kama imeisha, saizi hakuna kabisa. Na nitukumenyithia uhoro wigi unyui wa njohi ngananie uria koretwo kironda kinene gicagi-ini kia Yerusalemu wa dini ya Ndunduri gukwari kaunti-ini ya Naikuru. Ajisekeria gumenyithia mao na mage maige maria tugikuhaririirie na twaranirie mwena wa Facebook ario Muthingi TV na tukiambiriria atwambiririe na ici a Kenya ni matanyitwo guthie na mbere na kuhatiririka kumana na mathogora ma iguru ma maguta ni kurumirira ruhonge ruramati wa mathogora ma maguta bururi-ini April gutangatha mathogora meru umuthi akuringana na riboti iria irekereirio lita ya maguta ma petrol ikioneka kwambatira na gikiro kinene kuona yambatirie na shiringi ithano na thendi 72 igikinyiria shiringi 217 na thendi 36 na maguta kana na maguta ma diesel maikorwo makiambatira na shiringi 4 na thendi 48 na ukinyiria shiringi kana kukinyiria shiringi 205 na thendi 47 namo maguta matawa makiambatira na shiringi 2 na thendi 45 na gukinyiria shiringi 205 na thendi 6 hari o lita. Haya na mathogora maya makambia gukorwo makihuthika muthenya wa rucio ario tariki 15 na tugithie na mbere mutongoria wa bururi Dagitari William Ruto umuthi netongoririe gukungwira umuthi wa mbiraru kiharo-ini kia mbiraru kia Embakasi Garrison guko Nairobi na kuria muoroto wa umuthi ari miikarire ya mbiraru ici hindi igongona riri Ruto niranire kwagirithio kwa utungata wa mbiraru ici wira-ini wao nake mwandiki witũ Mwangi wa Murugi nuratuhingurira ikunjuro hwaini wa umuthi. Ari ni muthi wa ukungwiri wa mbuto cia ita cia bururi wa Kenya na ari ni igongona riri ritabanagio mwaka kuma mwaka wa 2012 thutha wa kurugurio kwa operation ya Linda Nchi mwaka-ini wa 2011. Makionania mamwe ma mauge maria mahuthagira wira-ini wao ari ni hamwe na guthoitha ithako ya ngerekano hamwe na nyimbo kuma kuri aini matiganite na arutwo aria magwikinyitie gukungwira igongona riri. The value of a soldier can never be overemphasized. Having a great team that is motivated, that is psyched up. Ni igongona ria keri ria mutongoria wa bururi William Ruto gutongoria thutha wake kuiyukia wathani wa bururi mwaka-ini wa 2022 umuthi rikihanikira kiharo-ini kia Embakasi Garrison guku Nairobi. Muoroto wa muthenya wa umuthi ari ni iguru ria miikarire ya mbiraru ici. Ya kauli mbiu kikosi kimoja dhamira moja kuimarisha usalama wa kitaifa na wa kikanda. One force, one mission, enhancing national and regional security.
Nĩ igongona rĩrĩa Ruto ambĩtie na kũririkana mbirarũ iria ciũrĩtwo nĩ muoyo wao marĩ wĩra-inĩ wa kũrangĩra bũrũri. Let us all therefore remember those who have fallen in the line of duty and honor the ultimate sacrifice they have made in the cause of humanity, solidarity, national sovereignty, peace and security. We must, and let me say again, we must never take it for granted. Hĩndĩ ya igongona rĩrĩ, Ruto nĩagathĩrĩirie mbirarũ ici nĩ kĩrĩa augĩte atĩ nĩ kwĩheana wĩra-inĩ wao na kũhũrana na wĩkinaĩ na kũrangĩra thayũ wa bũrũri. I thank the Almighty God to whom we submit our struggle and endeavor for the honor of leading our defense forces and our commanders, and for the privilege of being a citizen of Kenya, enjoying the fruit of their service and sacrifice, which provides us with the opportunity to unlock opportunity for all of us. Oho, Ruto nĩeranĩire kũigithia na makĩria harĩ gũtigĩrĩra atĩ rũhonge rũrũ rwa mbirarũ nĩ rwakinyanĩria ũtungata wao kũrĩ mũingĩ na makĩria harĩ tabarĩra iria makoragwo magĩtabania kũrĩa kũgũmagĩrwo nĩ ũritũ na njĩra nene. We have also concluded the procurement process to give our Kenya Defence Forces construction equipment that will support their engineering department. Na kugerera mũbango wa waki wa nyũmba cia raithi, mũtongoria wa bũrũri akĩmerĩra gũkorwo makĩgunĩka na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe. As we execute our housing program, we have made a deliberate decision that KDF is going to be an automatic beneficiary. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV rĩakwa nĩ Mwangi wa Mũrugi. Na tũgĩthiĩ na mbere, mũtongoria wa thitango cia mũingĩ bũrũri-inĩ nĩ arutĩte watho kũrĩ mũnene wa rũhonge rwa borithi wa gũthuthurio kwa wakiri mwĩkĩrĩre nganja Brian Mwenda Ntwiga nĩ kũrũmĩrĩra kĩrĩa kwerera riboti cabithĩtio kuma wabici yake rũrenda-inĩ rwa Twitter. Kuongerereku wa ciĩko cia tũrĩa-nĩme rũhenge-inĩ rwa ũcirithania kuongerereka. Tũrĩa-nĩme aya nĩ arĩa makoretwo makĩhahania na mawakiri igoti-inĩ nene makoretwo magĩtunya mũingĩ mbeca ciao makĩmahenia atĩ nĩ makũmarũgamĩrĩra macira-inĩ mao. No ona kũrĩ o ũguo nĩ augĩte atĩ kũrĩ arĩa maikĩtio ngono kumana na ciĩko ta ici. Na atongoria kaunti-inĩ ya Machakos nĩ makomithĩtie na njĩra nene mĩhang'o ĩrĩa ĩratwarithio na mbere mwena wa Athi River ya kũmomorwo gwa cikaro cia aikari arĩa makoretwo magĩikaraga gũkũ marĩ ta matakwĩhota. Atongoria aya arĩa magwĩkinyĩtie nĩguo kũnyitanĩra na mũingĩ gũkũmithia ũmomori ũyũ macũngĩrĩirie gwĩthara thutha wa maabitha a borithi a GSU gũthararia mũcemanio ũrĩa magũtabanĩtie. Ũmomori ũyũ ũkoretwo ũkĩhanĩka kuma mũthĩ wa gatano thengia wa itua rĩa igoti rĩa kuga mũgũnda ũyũ matigũkorwo makĩũhota. Because of what is happening here. Yesterday I was having a function at the White House. I'm being called that my people's houses are being demolished. When I asked, I was told there was court order. What court order is there to demolish? Number one, I'm not mincing my words. Hii shamba ya Portland, sio ya Portland. Mama zangu waheshimiwa wameongea. Na ukiangalia mahali economy ya Kenya imefika. Leo hii, my heart goes to those whose properties were destroyed. Leo hii kujenga nyumba ya room moja ni gharama. Of extracting the raw materials. But what they have attempted to do now
is to take back that land and then sell it so that they can pay off debts which they have incurred as a result of doing poor management of their business. Hapa tunaambiwa tunajengewa affordable housing. Hizo affordable housing zinajengewa kina nani? Kama wale wako na nyumba wanabomolewa manyumba. Ni nani watakuja kukaa kwa hizo manyumba? Na sisi hatujakataa dialogue, hatujakataa kuongea na mtu. Yeah, and I spoke to His Excellency this morning. Familia zinaenda kulala nje, familia mingi sana. Manyumba za watu zimeanguka, zimewekwa chini. Actually, muna mtu yote anajua kile ambacho kinaendelea. So, tunauliza kwanza our able president, maana umekuwa hapa. Ulituahidi ya kwamba kuna nyumba ya mtu ambaye itaangushwa chini kama hawajakubaliana. They did not have any notice. Normally we'd receive notice. By law that should be 21-day notice. That did not happen at all. This morning I received news that there were soldiers, policemen who were poured into this place, and when they did come, in a few short hours, what then I began to hear was that they are pulling houses down. Hao machiama ndio wametufanya sisi tumekuwa ni wenyeji hapa. Waliweza kutupea mashamba hapa, wengine tumefanya kuuziwa, wengine wametoka mbali wamekuja huku, wengine ni madugu zetu na mandada zetu. Na tugetigana na icio thirikari ni ikinyanirie kioneki ya kurwa na njohi cia ibango na gicunje kia 70% ino ni ndumiriri iria irekereirio ni munini wa mutongoria wa bururi Rigathi wa Gachagua na uria niwe muhuraniri wa mbere wa kuhukia njohi ici guku bururi-ini na muno makiria gicigo-ini kia Mount Kenya akiaria ri thukuru-ini wa airetu wa Mawingu hamwe na kanitha-ini wa ACK mwena wa Olkalau icigo-ini gicigo-ini iria mahoya makuhotithia kigina kiria kia ukuria wa kanitha. Gachagua ni oritie maabitha a thirikari atongoria a kiuteti hamwe na a kanitha makorwo makinyitanira niguo kuhotana na bara ino. Mwandĩki Shige wa Njohi ni watinda ukirumanira na ici nino niyo ripoti yake. Mwaza kuwasaidia sawa. Thirikari ni ihuranite na njohi cia ibango nginyagia gicunje kia 70% guku bururi-ini kuringana na ndumiriri ya munini wa mutongoria wa bururi Rigathi wa Gachagua akiaria ri thukuru-ini wa airetu wa Mawingo mwena wa Kibibiri hamwe na igongona-ini ria mahoya na kuhothithia kanitha-ini wa Gatoreki parish-ini ya Olkalau thiini wa kaunti ya Nyandarua. Ikarekereria njohi ya kunina ciana citu thumu irendagio muthenya barigi cia andu meroreire na gutiri mundu ungiaria njohi ira yothe ya kuraga ciana citu iraroretio guku kirima-ini gia Kenya imwe kanorio Nyeri ingi Murang'a Kiambu guku Nyandarua Laikipia ndirauga twaje na president Ramera matige riu ndithiite wega 70% we have succeeded watho ucio wekirwo nitugukaza haria atigarite na kuona ni wigiririkia uria Gachagua aheirwo ni mutongoria wa bururi wa kuhurana na njohi cia ibango guothe bururi-ini na makiria gicigo-ini kia Mount Kenya na kiria gikoretwo kigomeirwo ni thina uyu riu ni augite ati we ndagwitikira kwaga kuhingia wigiririkia ucio na haha akiorota macibu aria magondereire wira-ini wao akimarutira mukana wa kumatigithia wira wona maga kuigiririka. He macibu turenda kuingata maigana ona mbere ya Dithemba tondu turaugire thĩinĩ wa location andũ acio erĩ matingĩikarania cibu na njohi umwe no nginya ere nĩ ũhoro wa ma na rĩu mwene gũtua itua nĩ cibu tondũ njohi ndĩrĩ na hakiri njohi makiria Gachagua ni ikitie ihoya kuri muingi atongoria dini hamwe na kiuteti na maabitha a thirikari kumuteithĩrĩria na kunyita itemi hari bara ino niguo gutigirira ati ni matoborana kuhonokia mbeũ njithi na macibu maitũ tondũ mwĩ gũkũ ndĩmũthaithe tondũ tũrorete thigũkũ na nĩ ngũmwendera wega tondũ mũrĩ andũ a nyũmba yakwa ndamũthaitha please mũgerie harĩa hatigarĩte mũninde njohi ĩyo na nĩ ndĩmũrũgamĩrĩire gũtirĩ kũndũ mũgũtwarwo nĩgetha ciana ici citũ cigie na harĩa igũkũrĩra igatuĩka andũ mena kĩene andũ mangĩrũgama memenyerere moke maciteithie ciana ciao.
Oho Gachagua ndanatigana thutha mũrũgamo wake wa kwĩrĩra mũingĩ wa Mount Kenya ũthii wa na mbere hamwe na kũgitĩra indo ciao, kuona atĩ nĩ manyitire itemi inene harĩ gũthura thirikari, na haha akĩrĩra mũingĩ wa gĩcigo kĩa Ol Kalou arĩa marutĩirwo mũkana wa gũthamio nĩguo waki wa reri ũthiĩ na mbere, akiuga atĩ matigũthamio matarĩ kũrĩa maratwarwo. Tubange tu maũndũ monekage matagũtinda makĩario mũno. Atinda manyumĩte thutha ndauga andũ marorwo ũrĩa maikirie kura na gũtirĩ na thĩna. Nĩ nguga rĩu tũkĩrute tubange ũkandĩngetha tuikare thĩ tubange. Hapa hii mambo tutokea hapa Ol Kalou, watu nakuja kubomolewa na kufurushwa akina mama na watoto, hiyo ni maneno yawezekani. Rais William Ruto na mimi tulipeana ahadi ya kwamba serikali yetu ni serikali ya mahasla ya wananchi wa kawaida, na kama watu watatakiwa watolewe pahali, kwanza watengenezewe pahali wataenda. Gachagua nĩ akũmithirie na njĩra nene maabitha a rũhonge rwa reri arĩa mahithũkĩire aikari acio, akiuga atĩ nĩ mũgarũ na watho. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Chege wa Njohi. Aturio ciĩgiĩ njohi cia ibango itũra-inĩ rĩa New Jerusalem kuga thioro wadi-inĩ ya Ndũndũri gũkũ kaunti-inĩ ya Nakuru, gĩcigo mbunge kĩa Bahati mbere yoĩkaine ta Mombasa Village. Kũringana na aikari a itũra rĩu, rĩtwa rĩu rĩumanire na kũrĩa mbeũ njĩthĩ wanyuaga njohi kwa wĩingĩ. Mbeũ njĩthĩ nĩ mahutĩtio na njĩra nene nginyagia makaga kũhikania na kũgĩa ciana. Pastor Francis wa Njohi ũrĩa akoretwo mũhari-inĩ wa mbere okorwo agithomithania mogwati ma njohi. Tupigie wachungaji makofi mazuri. Nĩ mũbango wa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathi Gachagua na ũrĩa akoretwo athingatĩtie wĩgiĩ kũhũrana na kũhukua njohi cia ibango na makĩria gatagatĩ wa bũrũri. President nani nĩ tũratangathire bara ya njohi ĩno njũru githĩtĩguo na ndawa cia kũrebia, na tũkũhũrana nayo. Ona andũ acio magĩtũrumaga makĩũmagia ciongo, mena ciongo iria ciĩtagwo ciongo ikwa, tũgũtindĩkana nao nginya nĩ twanina. Itũra-inĩ rĩa New Jerusalem kuga thiũrũ kũrĩa tũratũngana na mwanake na rĩtwa Anthony, na ũrĩa nĩ ũmwe wa arĩa monekete kũigua mbugĩrĩrio ĩno na gũteanĩria mũtugo ũyũ wa ũrebi, nĩ aratarĩria ũrĩa atĩngĩahotire gũthiĩ wĩra no rĩu nĩ arahota nginya gũthiĩ ibarũa. Jina naitwa Anthony Moya. Asubuhi hatungeenda kazi, unaamkia umebakisha 50 bob, umebakisha 100. Hizi pombe alamu zimetumaliza by the way, but saizi tunashukuru juu hiyo maneno ni kama imeisha. Saizi hakuna kabisa, saizi hata mtu anaweza enda kufanya hata kibarua. Pastor Francis wa Njohi ũrĩa akoretwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ kũhũrana na njohi ino cia ibango nĩ arataria ũrĩa hau kabere matiaiguithanagia na borithi harĩ kũnina njohi ino, no rĩu nĩ marakenera thutha wa kũhota gũcenjia mĩtũrĩre ya anake na borithi kũmanyita mbaru. Majina yangu naitwa Reverend Francis Muthi wa Njohi na mimi ni mchungaji katika kanisa la African Land Church. Maana tumekusanyika hapa kwa sababu ya kumwambia Mungu ni asante. Kuna wakati tulikuwa na vita ya kupigana na pombe sehemu hii, na wakati huo hatukuwa na urafiki na maaskari kwa sababu walikuwa upande wao na sisi upande wetu. Lakini siku ya leo tunashukuru Mungu maana tumekuwa timu moja tukikuja kumwambia Mungu ni asante. Rose Wangui ũrĩa nĩ mũikarĩra mũciari itũra rĩu nĩ arahoya endia a njohi matige kwendia tondũ anake na airĩtu ao matirĩ na umithio. Jina yangu ni Rose Wangui wa Irioko. Asa mimi nataka waache kuuza pombe juu wamemaliza watoto wengi sana. Hii kijiji tumepotolewa na wachana na vijana wanaume, tukakaa bila watu wanaendelea. Susan Wambui ũrĩa warĩ mwendia wa njohi cia ibango nĩ araheana rũgano rwake ũrĩa anjĩrĩirie wĩra ũcio arĩ mwana wa kĩrathi gĩa kanana nginya hĩndĩ ĩrĩa ahonokire na rĩu nĩ arahũrana na arĩa marendia njohi ino cia ibango. My name is Susan Wambui. Mimi nilikuwa muuzaji wa pombe na niliuza pombe nikiwa msichana mdogo mpaka wakati nilimaliza darasa langu la 8 na mpaka wakati niliokoka. Nimekuwa sana nikipigana na wenye wanapinga pombe, lakini sasa kwa hii wakati ni mimi mmoja wa kupigana na wenye wanauza pombe, na tunashukuru Mungu kwa sababu wengi washaacha na ndio sababu tuko mahali hapa. Ngirifuatira Muthingi TV, mbitagwo Mwende wa mbere.
Na riboti iyo kuma kuria kaunti-ini ya Naikuru nirekero korwo ikihekanyaga kwa kambere ga gukorwo gigikiria ndokorwo githie kuraihu kuona ati gicokereria andina mangi maingi guku ari kwa Muthingi TV. How was the transition? Akamafuta akaja. Mutorere-ini uyu ni gutongana na andu mithemba yothe, anini, akuru, akeni na amwe maihoretwo ni ihoru. No haria yothe gutire utari karugano gake ka gikeno, kieha kana matina mundu anakiruka. Ta mwana ni ndatwikire so embarrassed na hau ni ndakorirwe no tho mwingi muno towards my mom. Ndakimenya ngoma nake tikihi. Ndakimenya nake ngoma tikihi. Nikio nie Njeri wa Mwangi tukite na tafarira ya rugano rwaku kagia na kamweke ga gutwira maria wanagerera na githomo kiria wathomire kuri macio mothe ni o Juma thaa 2 cia hwaini guku kwa Muthingi TV kihumo gia gutherema. Karibuni na mwikare thi munjire niki kiaria kingi. Pastor, mundu toyo okaga utuku biu na ndari uguo tene. Thiku ici ona thimu yake ndigikwira ndamihutirie ri. Ni password yekiraga. Maundu tamaya nimo mahagurite ihiko nyingi. Na ithui Muthingi TV tugakurehera tafarira ya mwanya itagwo kwiregeria. Ungikona mundu ciana cia nyarara muthu umenye mutumia ucio no monete no nginya wambe wamukire mundu hietha thamaki o muthenya wa kiumia kuma thaa 4 cia utuku nginya thaa 5 na nie Njuguna wa Ngugi. Uri murimi munini na ni uravatara ngwataniro na nyumba ya mohoro ihinda ni riri amu Muthingi TV ni irakuhe mweke wa kwanirithia kimenyithia niguo ukurie biashara yaku na njira nene. Tuhurire thimu kugerera 0777 kana utwandikire email niyo sales@lookuptv.co.ke ukatutume ndugu na tutirithanie hamwe amu ndugu ni makinya. Na nitwacokereria guku ari kwa Muthingi TV gatho cia mwanya ani guthie na mbere na gutwirorera haria twagicokereria ngoro ngikumenyithia uria bururi ukihana na kwihinda riri tukiri na riboti ya mwanya igie uria tuko tukimurika uhandi wa cherry tomatoes akiuria kuma riria ihandagwo nginyagia gukorwo gwethana na thoko tukinyitanira na murimi udumwe na mutaramu wa urimi matutere niguo tukinyanirie urimi o kumia akwetukira gwetha kihonia kia mathina maria magumagira murimi. Guku ni Joska, kaunti-ini ya Machakos, na iria iriganitie na mucii munene wa Nairobi warika guku utungwo ni mbiri barabara-ini kumana na riua ihiu.
hihi nĩ gũkumia kĩndũ gũkũ? Reke twaranĩrie na Evans tũigue gũikaire atĩa mwena-inĩ wa ũrĩmi. Kwa majina naitwa Evans Okitwi ni mwene. Mimi ni mkulima. Murimi ndenda gũkũnyita ũgeni gũkũ kũrĩa kũrĩmĩtwo cherry tomato. Ici nĩ nyanya cia ovo iria irĩmagwo gũkũ. Lima kitunguu, tunalima grapes, tunalima dragon, tunalima cucumber, tunalima capsicum, cherry tomato, nyanya yenyewe pia, na tunalima pia potatoes. Evans ni wagweta cherry tomato ndaigwata eng'eni kuri nie ni indo itunduma aingi matimitamburaga hihi ni tunyanya turia tugaga ni twa nyoni. Cherry tomato ni gani? Nyanya ile ndogo ndogo. Hii ndio size yake na inaiva ikiwa hivyo. Ukulima wa cherry tomato ni nzuri na tena ni rahisi. Evans uga ni hahuthu tagitariria murimi akwambiriria ha. Number 1 tunakuja tunaanza kuprepare beds. Murimi tuguthondeka ginya uriri guku hihi uguturwo atia? Tuta, yani tukiinua udongo hizo beds tunapima. Kipimo cha bed yetu kutoka upana yake ni 80 centimeters. Then sasa bed yenyewe inafaa iwe 80 centimeters. Tukimaliza hivyo kutengeneza hiyo bed, tunakuja tunafanya alignment of drip lines. Ni wagweta drip line ndaigwa tari kimonimoni nacio cikwambiriria atia? From a drip line to a drip line inafaa iwe 60 centimeters. Bed moja inabeba drip line mbili. Kuiraise hivyo, elewa ya kwamba hiyo bed wakati inaporaisiwa hivyo imemixiwa na manure. Tunataka kufanya organic, tupunguze fertilizer ya kizungu. Rikia kuhaririria mugunda tukumihanda atia tutaguthukia ona tutari turahambiriria. Cherry tomato inapoanza ukipanda ya DAP ukimaliza for example umepanda leo, then una switch maji off. Haitapata maji tena kwa siku 4. Uga ati twahanda tumithimire mai citikuhoha ta uria tumenyerete. Murimi hena kaundu ga kwiruta haha tagithikiriria gitumi gia kuima mumera uyu mai. Kesho ninaweza panda leo niweke maji leo, kesho niweke maji, kesho kutwa niweke maji. Number 1, roots zitakuwa zimeoza na ku develop wilting. Unapata stem inakuja vizuri, ikifika pale imekauka. Ni kwa sababu gani? Imepata maji mingi. After 4 days tunakuja tunafanya irrigation. Then from there 1 day off, 1 day on. Na top dressing tukumika thutha wa ihinda rigana atia? After 21 days we come with our CN. We top dress. Tukifanya hiyo first top dressing in the fourth week, the 5th week again tunakuja tunafanya top dressing, tunaachana nayo. Murimi ni utaukirwo ni bata wa gwika disakaring kiigwe riu no ikorwo haha nio hihi tugwagira mmea kufanya disakaring, supporting. Tukimaliza kusupport ni disakaring tu na deleafing ya matawi. Manake deleafing ni nini? Kutoa yale matawi ambayo ni mzee. Tunataka mmea tuanze kutengeneza hizi fruits. Ukiangalia fruits zetu zimenona, ziko na afya. Ni kwa sababu gani? Chakula yote inayokuja hapa haibaki kwa matawi zile za chini, inakuja juu mpaka kwa fruit. Nitwakirima mumera witu ni wamera ni tutambi turiku tugumagira mumera uyu na njira nene. Tutor absolute, leaf miner, down mildew, powdery, lakini hizo zote utapata wadudu kama thrips ni hatari sana. Hao ndio wanafanya production isikuwe high. Hihi tuthukagia ki? Katika hizi maua utapata production, manake ikiuma tu hapo itakuwa imekauka. Nake murimire arabatara guthingatira kinigetha gutweherania na mimera yake. Maji imekuwa pale kwa sababu ya hiyo congestion, hakuna kubreathe ya hiyo plant vizuri, utapata inaleta hayo magonjwa.
nĩagĩkũra thoko nayo tũkĩmĩruta kũ na arĩmi no gũkaya nĩ wagi wa thoko gũkũ bũrũri-inĩ. Soko iko, export market iko. Once umetengeneza quality, kwanza kama kuna kitu kizuri na kuna kitu inahitajika sana ni cherry tomato ovo. Inahitajika wingi sana. Mimi hata clients wangu wananiambia niko na clients kama 15 na siwezi kuwatoshelesha wote. Murimi ucio ni Evans itanaumira tagithikiriria Grandes Wanja. Uyu ni mutaaramu wa urimi agitutariria mamwe ma mathina maria magomagira unyihu wa irio guku bururi-ini. Magiro kurima consciously makimenyaga kwina kindu gitagwo garuruku wa riera. Tariu gutema miti utekuhanda nyogwati munene hari bururi na to bururi wika onawe hau uri. Koguo kiu ni kindu kimwe kiracangira ugaruruku wa riera. Ona thengia wa kuheana bataraitha ya raithi arĩmi no maragumirwo ni thogora wa indo cia urimi kwambatira. Tagithikiriria uria Gladys arauga. Nori ni akwaga inputs gukorwo ciina goro muno, they are too expensive. Actually ni ndita murimi ni ndiraigua ri ndiruo runene muno rwa kugura indo ta fertilizer, kugura indo ta foliar fertilizers, kugura indo ta pesticides, indo ta herbicides cigite na goro muno ni undu wa kuongerereka kwa magoti. Hena ugwati ungi utungite urimi naguo ni wa buroti maguta migunda gukorwo igaitwo muno and that is one of the biggest challenge area in almost all counties ungithiururuka tha ici migunda itinangitio tucunje buroti nayo ni ugwati muno hari food production tondu okorwo ni ndrai na mugunda ike muingi hota kurima nyone raithi cia gutinangia buroti ucio ni mugunda wa kurima watuika ki wambia gwakwo nyumba cia ngorofa aga nyumba cia rentals. Gladys tuhe kihonia kia mathina maya kuringana na ugiriri waku maundu-ini megie urimi. Tariu wa climate change ri no tugerie na kuhanda miti kuu turarima irio ici ingi tuhande miti long term ti miti ta cypress no tugerie muno hindi ria kwaura ri tugathondeka pans cia gukua mai tugekira dam liners nigetha tuhote collect mai hindi ya mbura magututeithia kurima hindi ya gugakorwo na riua. Ucoke ututaririe zero tillage niki niguo murimi ataukirwo wega. Seeds iria citu cia tene na tutige kurima migunda itu muno twikire zero tillage, tutige kurima na matinga na macembe tugekagira zero tillage ona ko ni hand weeding tugwika tukamunyaria na moko tukahanda tutegutira tugithukangia tiri tondu uria turathukangia tiri noguo turaeheria capacity ya tiri ucio gwika production. Evans tukirikiriria ukwira murimi urenda kurima cherry tomato atia? So ukulima wa cherry tomato ni bora sana. Kilo unanunua kwa shilingi. Ukipack kuna tule tu panels unapack kidogo tu kama 25 grams na 25 grams inanunua 60 shillings. Mavuno kama hapa mara ya kwanza tulifuna mwanzo wake tulivuna kilo 38. Leo hii tumevuna kilo 100 na Gladys, ciugo ciaku cia mwisho kuri murimi ni iriku? Macoke moe indo cietagwo cover crops. Mekire cover crops iguru wa tiri. Macoke moe indo cietagwo maka make sure tiri wao ri hindi ciothe ni waikara wi muhumbire. Wetha kwina riua kana gutire na riua. Tondu tiri ri niguo kanua kake ka mimera yaku. Na ngikorwo kanua kau gaikara kahingukite hindi ciothe ri ni kuonania niki ni karathukangio gagate nutritional value. Koguo menyerera tiri waku na guikaraga wi muhumbire hindi ciothe ndukarime muno tiri-ini waku mikari sure ni wahumbirwo hindi ciothe. Murimi ni wagikorwo kiigwira maundu matiganite nake gikuyu akirika kuga shakorira wacu mugunda na nikio we murimi urathingatwo kuingira mugunda-ini waku na kuhaririria o wega. Murimi no wakeigwira uria cherry tomato iragibatara gukorwo akirimwo na tore urakimiona haha thutha wakwa o niguo ikinenehete na maciaro maya magikorwo mahana o matineneha ukira na o marora batara guthingatira nigetha ukorwo ugiduta magetha maingi ni mamwe ma maria wagikorwo ugitaririo haha na njira ndikadikiru ndi county-ini ya Machakos guku ni Joska Kamuru ni ta murimi mwithiri akwa ni maina wa mucoe. Haya, ngoyoka murimi ni magikoro kigwa na ngatho cia mwanya kuri maina
wa mushweni odo wa ripoti yo jiga na tugithie na mbere ministry ya mathomo bururi-ini ni mithingatitwo kwihika gukorwo ikirekagiriria mbeca cia mathomo kuri mathukuru riria yamukira mbeca ici kuma kuri ministry ya kigina ni gutigirira ciana mathukuru-ini itinagagio ni urugamiriri wa mathukuru kuhunduka mucii ni undu wa thiri wa mbeca cia bithi aritana riri ni ria mubunge wa gicigo gia Subukia Samuel Gachofe uria ugite ministry ya mathomo ikorwo igithukirwo mbeca cia kuigana kugerera kamiti ya bunge iria ni mumemba wayo bunge-ini ya bururi ende kana ndicokaga kurekereria mbeca icio kuri mathukuru niguo ihuthire kana niguo mahuthirie aciari mirigo. Serikali iko na pesa zao wanaita capitation. Wacha hii capitation itolewe wakati inastahili. Wakati mwingine unakutaka imechelewa sana. Wakati mwingine unakuta shule si wanafunzi wote wanapelekwa. Wanapewa hizi pesa. Kwa hivyo ombi letu kwa ministry ni kwamba Ministry of Finance imetoa pesa za kutosha za kila mwanafunzi. Na kama imetoa pesa ya kila mwanafunzi, si mwanafunzi wote wapewe hizi pesa. Na inatolewa wakati inastahili. Wakati mwingine serikali ilisema sisi watu wa CDF tunafanya kazi ya mashule. Lakini unakuta pia ministry imeteka advantage. Iko na pesa nyingi sana ambao wanaziita za infrastructure ya kuweka mijengo kama hii. Leo mumeniuliza laboratory, mumeuliza library na kitu kingine. Mimi nikiweka admin, ministry na yeye ikuje iweke madarasa mawili, si tunaendelea? Hii ofisi imetumia 3.5 million ambayo ni pesa yenu ya CDF, na mimi ni kujaribu kutengeneza mazingira yenu ya walimu, na singekubalia kwamba wanafunzi wanaishi kwa mazingira mazuri na mwalimu aishi kwa mazingira mazuri. Wote wanapelekana. Kwa hivyo kila mtu wako na jukumu lake. Ile tu ningeomba ni kwamba mimi nimeweka yangu, nimefanya yangu, nimeweka pesa ya kutosha katika shule hii. Kwa hivyo mimi mwalimu mkuu na walimu wako yangu yale naomba ya kwamba mimi nimeweka pesa ya kutosha, nimetengeneza infrastructure, shule ni maridadi, kila kitu iko sawa. Mimi naomba performance nzuri. Naguo kanitha wa Anglican guku bururi-ini ni wigiriire gatagati na kuruta murugamo wao wigie bara ya gatagati ga bururi wa Israel na Hamas. Muthikabu munene wa kanitha ucio Joseph Ole Sapit ni akumiretie na njira kana ni akomithetie na njira nene ikuo cia andu matari na mahitia kuma miena yeri akiuria bara iyo irugamio. Akiaria ari kanitha-ini wa Anglican wa Gege thutha wa gutiriha icera ria kiumia kimwe diocese-ini ya Mbeere. Sapit ni uritie miena yeri gwetha kihonia kia maundu ma kiuteti matigakuruhanie andu matari na mahitia. Katika ngazi za kitaifa na kimataifa tumesikitishwa sana na mashambulizi ambayo ilitokana kule Israeli, ilianzishwa na kundi ya Hamas na Israeli kajibu kwa kishindo. Ombi letu kama kanisa ni kwamba wanadamu wote wameumbwa kwa mfano wa Mungu. Tungepaswa kuhakikisha kwamba kile ambayo italinda maisha ya mwanadamu sote tuzingatie. Kusiwe na mambo ya kigaidi na pia kusiwe na mambo ya wale wenye nguvu kutumia nguvu hizo kuangamiza maisha ambayo haina hatia. Kama kuna tatizo la kisiasa, tuishughulikie kisiasa na tuondoe maafa kama chanzo ama vita ama furugu kama chanzo ya kuleta amani, kwa sababu italeta machungu zaidi na italeta roho ambazo hasitatulia wakati tunaweka uharibifu wa maisha ya mwanadamu kwa njia ambayo tumeona kule Israel na Hamas. Kwa hivyo tungetaka kuita kundi zote mbili wasitishe mapigano na watafute uwiano na namna ya kusuluhisha mambo haya kwa njia ya amani, sio kwa vita na sio kwa furugu. Kwa hivyo ombi letu ni kwa wale wote ambao wamepoteza maisha yao, wale wote ambao wamepoteza mali yao, wale wote ambao wamejeruhiwa, wale ambao hawatasimama tena kwa sababu jeraha wamepata, hawawezi kuwa watu tena hata kama bado wanaishi. Tunaombea Mungu aweze kuwapa amani.
Na kũhongenia atĩ mĩeri 3 thutha wa kaunti ya Garissa gũtangathwo ĩrĩ ũgwati-inĩ wa mũrimũ wa kolera, kambi ya ethari ngũĩ ya Dadaab mũrimũ wa kolera wonekanĩte maita 6 na kwandĩkithio rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Garissa. Mũrũgamĩrĩri wa kaunti ĩno Mr. Adan Hussein nĩgĩte mũndũ wa mbere kũmenyekana ena mũrimũ ũcio yarĩ tarĩki 9 mweri ũyũ, na rũhonge rwa World Health Organization WHO ĩkĩmahe ũteithio wa indo cia urigitani cia mũigana wa shilingi milioni 10. As you are aware, we are preparing for El Nino. The focus weather in El Nino is coming. So in line to that, we have received a medical consignment for purpose of pre-positioning for this the predicted El Nino phenomena. At the same time, the county also has just got an outbreak, the second wave of a cholera outbreak at the Hagadera camp. So this and assorted medical equipment that we have received, drugs and cholera bed that we have received from WHO will go a long way in assisting at some of the shortfall that we may have. WHO, World Health Organization, has been supporting the northern region and the Asal counties and even other parts of the country for capacity enhancement of all the health workers countrywide, and even particularly that WHO has a regional office based in Garissa to support Garissa, Wajir, Mandera, Marsabit, Isiolo for these counties in order for issue on emergency preparedness. And currently that we have already received supplies, commodities for emergency preparedness. WHO through its support and part of the emergency preparedness for the El Nino and the current public health emergencies affecting the country, we have been able to preposition some of the medical supplies including cholera kits, cholera beds, IEHK and PPEs as part of emergency preparedness for the outbreaks that are currently ongoing and those that are going to come. Na atongoria matiganĩte kuma kaunti ya Isiolo nĩ maiguithanĩtie gũkorwo magĩteanĩria ũndũire mũhĩtũkĩre mahinda wa ũici wa mahiũ na ũrĩa ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩria ciĩko cia njũkanĩra mahinda kwa mahinda kũrĩ ndũrĩrĩ iria cikaraga gũkũ. Kũringana na mũmbunge wa gĩcigo gĩa Samburu ya Rũgongo Eli Letipila nĩ maiguithanĩirie kũnyitithania ndũrĩrĩ na makĩria iria cikaraga mĩhaka-inĩ ya kaunti cia Samburu, Isiolo na Laikipia na iria icũngagĩrĩria kana iria ikoragwo ikĩrũĩra kũndũ gwa kũrĩithia, ũndũ ũrĩa augĩte nĩ magũkuruhania athuri a matũũra nĩguo kũnyihĩria kana nĩguo gũkinyanĩria itanya rĩrĩ rĩa wĩiguithanio. Maneno ya amani kati ya ndugu zetu wa Samburu na ndugu wetu wa Laikipia, na tumekubaliana kwamba kuanzia leo kwenda mbele hiyo hostilities kidogo ambayo iko kati yetu tumekwamisha na tutaendelea hivyo. Hiyo ndio msimamo wetu ambao tumeshukua kwa leo, na community wote wametuunga mkono, viongozi wote tuko pamoja na hii community na tumekubaliana kwamba hatuwezi rudi nyuma. Leo tumesimama na tukasema yule baba na mama pia ambaye ataletewa mali ya wizi na mtoto wake atapata laana, na wasee wamesema ishara ya hiyo laana, baba na mama akikamua hiyo ng'ombe atakuwa akikojoa ofyo ofyo mpaka jamii yote wakuje wamuulize uko na makosa gani ama umefanya dhambi gani. Na kwa hayo sisi tutaendelea kutafutia jamii amani bila kuchoka. Ya maana sana katika maisha ya watu ya Laikipia na Isiolo, hasa pastoralist community, kwa sababu leo ni siku tumekutana hapa kuweza kujadiliana vile tunaweza ishi pamoja, kuishi na amani, so that at least hii maneno ya wizi ya mbuzi, wizi ya ng'ombe, watu kuuana ovyo ovyo iweze kuisha kabisa. Na ninafurahi sana kwa sababu watu wa Kipsing ama wazee wa Kipsing wamejitolea kabisa kukuwa na sisi siku ya leo. Mkutano wa usalama hapa Kipsing, na tunataka lengo haswa ya huu mkutano ni kukomesha wizi wa mifuko ambayo watu wetu wanaendeleza.
Katika kwa mkutano wa leo umehudhuriwa na viongozi wa Maa community kutoka Narok, Samburu na vile Laikipia na Isiolo. Kumekuwa na wizi wa mifuko katika eneo hili ambao unatekelezwa na watu ambao tunawaongelesha leo. Na riboti iyo ni iraikuru ikihakania kagi ga gukorwo ngikiria na korwo githii kuraihu kuona ati ingicokereria ni tukugira kuria iharo-ini na kuo ngumenyire uri maundu magikarire ndugathii kuraihu kuona ati ni ndiracokereria. Muturire-ini uyu ni gutongana na andu mithemba yothe, anini, akuru, akeni na amwe maihoretwo ni ihoru. No haria yothe gutire utari karugano gake ka gikeno, kieha kana matina mundu anakiruka. Ta mwana ni ndatwikire so embarrassed na hau ni ndakorirwe no tho mwingi muno towards my mom. Ndakimenya ngoma nake tikihi. Ndakimenya nake ngoma tikihi. Nikio nie Njeri wa Mwangi tukite na tafarira ya rugano rwaku kagia na kamweke ga gutwira maria wanagerera na githomo kiria wathomire kuri macio mothe. Ni o Juma thaa 2 cia hwaini guku kwa Muthingi TV kihumo gia gutherema. Karibuni na mwikare thi munjire niki kiaria kingi. Pastor, mundu toyo okago tukufio na ndari uguo tene. Thiku ici ona thimu yake ndigikwira ndamehutirie ri. Ni password yekiraga. Maundu ta maya nimo mahagurite ihiko nyingi. Na ithuĩ Muthingi TV tugakurehera tafarira ya mwanya itagwo kwiregeria. Ungikona mundu ciana cia nyarara muthu umenye mutumio ucio no monete ya no nginya wambe wamukire mundu hietha thamake o muthenya wa kiumia kuma thaa 4 cia utuku nginya thaa 5 na niĩ Njuguna wa Ngugi. Uri murimi munini na ni uravatara ngwataniro na nyumba ya mohoro ihinda ni riri amu Muthingi TV ni irakuhe mweke wa kwanirithia kimenyithia niguo ukurie biashara yaku na njira nene. Tuhurire thimu kugerera 0775 572 358 kana utwandikire email niyo sales@lookuptv.co.ke ukatutume ndugu na tutirithanie hamwe amu ndugu ni makinya. Na nitwacokereria gukware kwa Muthingi TV ino ri Muthingi TV iharo-ini niko gumenyithie uria ciana cia atumia ciagitinda ikigarika na twambie na ici kigomono kia mbere kia Africa High Performance Program nigikinyanire itemi ria mwene kana nikiambitie kigomono giake muthi wa ira amuna wa Thika Greens Golf Resort kuria manyabara atandatu na athaki 10 nio makinyitete kana nio manyitete ugeni bitika ici kana ria
makikoretwo makirugamirira kuma Kenya Golf Union, Kenya Ladies Golf Union, Professional Golfers of Kenya na Junior Golf Foundation makunyitete mikabini ya thiko ithatu ire maukoro makirugamiriro ni AHPP coaches Muduguto Paul Mackenzie na Joshua D. Boyson. The Africa High Performance Program started, I'm trying to think exactly when, but it was about 2 years ago now. So we started off with a camp in Johannesburg with a selected squad. And I think we very quickly realized that selected squad was fine, but we needed to be touching more lives, and personally felt that we needed to touch more coaches to try and get depth into the countries and get it into the countries quicker. And thankfully, the people who are on board, and I include the RNA and the Olympic Solidarity Fund and the IGF, sort of decided on a hybrid system where this morning, and they came to me afterwards and said, you know, they've learned so much in those 3 hours, and it's not really me telling them what to do, it's me giving them a push. Today is day one, and so far it's just after lunch, and in the morning we had really amazing sessions on the range. So I'm very excited and happy for this opportunity because I feel like it's going to improve my game and so much. Even it's just the day one and half day, and I've already learned so much. I had a session with Coach Paul Mackenzie, and he had a check on my swing on the flight scope, and it did tell us what I was doing wrong, and because usually when I hit a bad shot it's a hook, so I had a really strong grip and we were able to rectify that. So now I'm very neutral and I feel so good about my neutral grip, which I've already hit a lot of shots with it, so now I'm feeling very easy with it. We are here this morning at the Thika Greens Golf Resort for the start of the Africa High Performance Program, which is an intensive 3-day camp that is designed for the development of our elite players. At this camp we are hosting 12 players below the age of 24, and the split of those is 7 ladies and 5 gentlemen, as well as 6 coaches. With the same feeling, you get it? Haya nayo timu ya bũrũri ya Nyarari mbĩtĩka-inĩ cia gonya ya athaki mũgwanja nĩ mandĩkithĩtie maumĩrĩra mega mbĩtĩka-inĩ cia gonya cia gĩtarũ kĩa Afrika iria iragĩthiĩ na mbere gũthakĩrwo bũrũri-inĩ wa Tunisia. Mbĩtĩka ya mbere Kenya mahotire timu ya Zambia na point 27 kwa noti, nayo mbĩtĩka ya kerĩ maikorwo makĩhotana na points 41 kwa noti. Na tũgĩthiĩ na mbere mbĩtĩka cia kwĩgwatĩra tigiti wa gĩkombe kĩa Europa mwaka ũkĩte ĩgũthiĩ na mbere ũmũthĩ kũrĩa mbĩtĩka 5 citanyĩtwo gũkorwo igĩthakwo na mbere timu cia mabũrũri ta France, Belgium na Portugal nĩ makorekana nĩ mararĩkirie kwĩmathĩra tigiti wa kũingĩra mbĩtĩka-inĩ ici thutha wa kũhotana hwaĩ wa ira.
Nayo timu ya Rising Starlets kwa ihinda rĩrĩ makĩrĩ bũrũri-inĩ wa Angola kũrĩa kwa ihinda rĩrĩ makĩbungĩte bao 4 Angola magetetera na bao 1 ũguo nĩ kuga atĩ Rising Starlets kwa ihinda rĩrĩ makĩrĩ na bao ĩngĩ 10 na Angola magetetera na bao 2 ũguo nĩ kuga atĩ Rising Starlets magĩkorwo magĩthiĩ ikereka rĩa gatatũ rĩa mbĩtĩka icio ni hau niho gwĩkĩrĩra agaturumo gakwa hwainĩ wa ũmũthĩ tucemanie haha wona kana tucemanie haha muthenya wa kerĩ metha-inĩ itũ ya mathako njuge nĩ ngatho mũno kũrĩ we werorera arĩa twĩkorwo tũkĩrutithania nao wera Ben auma mwena wa camera mũndũ gwĩtwo Aizo auma mwena wa graphics na Kemacho EM akiuma mwena wa kĩndũ gĩgwĩtwo direct na Mũrugi Job akiuma kĩndũ gĩgwĩtwo producing na mũndũ ũgwĩtwo Oscar no ikorwo ikĩharĩrĩria mathako na kĩkairĩtu gĩa gwĩtwo Watheka nĩko kauma TX nĩko gagĩtũma mũgambo na mbica igĩgũkinyĩra hau nĩho ngũtirihĩra nginya tũcemanie amwe akwende akoige na kũrathime na nginyagia hĩndĩ ĩyo wĩ wa bata ararĩa thayũ.